Karibu gavana, tuporewe moja, mbili, tatu. Karibu gavana. Karibu Kauru. Karibu Irege. Karibu Irege. Karibu Kauru. Hapa ni Koko. Karibu Kauru. Karibu gavana. Karibu gavana. Karibu Kauru. Asante sana. Nigetha atwaririe koguo na gitio kinene gucokeria chief officer ni no kumunyita ogeni thiini wa ikaro giki ucio ni ringitagirira maundu ma gavana guku. Mheshimiwa wito gavana Mutahi wa Kahiga, deputy governor Mheshimiwa wito David Kabada, Mheshimiwa wito Kareithi wa Wambui, our ACC wito sub chiefs na ma chiefs na ageni arĩa othe matugeneire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wanjirũ, witũ nĩ gũkũ Kahuru. Gavana thengio nĩ tũkenete mũthenya ta ũtũtĩ twaona gũkũ Kahuru ũkinyĩte gũkũ. Gavana thengio nĩ tũrakena mũno, twarora ũguo nĩ tũrona gavana ndũkĩte ũguo moko matheri, ũkĩte na kĩndũ tũreheire andũ a iria-inĩ. Andũ a iria-inĩ mũrona ũguo nĩ mũkenete. Gavana tũkwĩre thengio tondũ ti rĩa mbere, mwaka ũcio ũngĩ kũrĩ mwaka ũngĩ watũhete na nĩtwakenia mũno kũrĩa kĩaritha-inĩ. Twacokeria Mheshimiwa witũ Mheshimiwa David Kabada ngatho mũno. Mheshimiwa thengio nĩ ũkorwo ũigananagia matũra mothe. Gavana witũ ngwĩre Mheshimiwa Kabada ndacagũranagia kũndũ guothe kuma iria-inĩ rĩa Kĩanda rĩrĩ nayo nĩ iria-inĩ rĩa Rũgongo, athiaga kũndũ guothe matũra mothe akona nĩ ahutia na nĩ tũkenete mũno. Nĩ tũcoketie mũno ngatho gavana witũ nĩ ũndũ wa mbeca iria tũheaga elimu fund. Ciana citũ nĩ ithomaga na nĩ tũkenaga mũno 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 tondũ harĩa twaremerwo gavana nĩ ũkaga na ũgatũteithia, tũgakena mũno na tũgagũcokeria ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twenda gũgũcokeria tũhana ta andũ a iria-inĩ nĩ kĩrurumo kĩna haha ũratwakĩire. Koguo kĩrurumo gĩkĩ ũratwakĩire rĩ, haha ageni othe nĩho marĩũkaga. Tuonaga nginya athũngũ, mbere ya athũngũ marokaga no gũtirakĩrĩ kĩndũ marakĩrehaga. Na rĩu nĩ tũrona thutha ũcio tũgũcoka kuona kĩ? Andũ a iria-inĩ mũkenete. Gũkũ gũkaga mbathi nyingĩ mũno gavana, ciana ciumĩte kũndũ na kũndũ, macukuru ma university na ma secondary no mokaga oro ũguo. Na rĩu nĩ hathondeketwo ũndũ nginya matangĩgwa, nĩ hega mũno
tũgacokeria ngatho. Tugacokia ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũrĩ andũ gũkũ metagwo community health promoters. Andũ acio ngavana na nĩkĩo moigire kaba mwarimũ biũ nĩ matwarĩte wega na nĩ makena na magacokia ngatho hĩndĩ. Na tuge gũkũ macinani andũ nĩ marathimwo wega. Nĩ mũtarathimĩrwo mĩciĩ, mũrakorwo mĩciĩ mũgathimĩrwo kuo, na indo ciothe iria matũmagĩra nĩ ngavana ũheanaga. Macini no atũheire, ũkĩheana macini cia cukari, ũkĩheana cia pressure, mũndũ enda gũthimwo nginya kiro. Rĩu andũ matingĩrwara obesity tondũ magoka magaceka okay. Andũ nĩ mũkenete aikari iria-inĩ, mũtikĩhũre karuhe nĩ ngavana, nĩ wĩra ũcio wothe arutĩte. Mheshimiwa ngavana, ũndũ ũcio ũngĩ tũrenda gũkwĩra, haha twĩ na primary itũ ya Kahuru. Primary ĩno ĩna ECD, no tũhoe mũno ngavana witũ ĩrorwo tondũ ti njikaru wega, no twende thondeko na nĩ twĩte Mheshimiwa Kabatha na nĩ oĩ. Tũcokie rĩngĩ ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũtũhete street lights. Gũkũ kwĩna matawa kũndũ na kũndũ. Mheshimiwa Kabatha tũgacokia ngatho tondũ kũrĩ kũndũ wĩkĩrĩte mbere gũtararĩ, kũrĩa kũrarĩ rĩngĩ icigo igatumana handũ ta harĩa rĩenderio rĩa mũhũhi. Thengio mũno. Ngavana tũkwĩra tũtiganĩtie matawa, no tũkwenda ũtuongerere. Twĩna kũndũ kũingĩ mũno twenda twĩkĩrĩrwo, ũteithie Mheshimiwa Kabatha nĩguo atũteithie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa Gĩkororo Polytechnic ĩrĩ haha Mũrĩma. Na pole ĩyo ya Gĩkororo Mheshimiwa Ngavana nĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie tũrĩ andũ a iria-inĩ, ũtũrorere yo. Na ndarora ũguo haha ndaikia, no ndĩraikia maitho ona kwa ũtirĩ ũndũ, no ndĩrona kaũndũ rĩngĩ gekĩtwo, no twende kaũndũ kanene. Ũndũ ũrĩa tũngĩkũhoya ngavana witũ, arutani ũtũhe arutani, no tũhe arutani a kũigana nĩguo kothi ciothe rĩ tũthiae twĩrutagĩre hau. Nĩ handũ hakuhĩ na ithuĩ andũ othe a gũkũ tondũ ĩrĩ ta center ya iria-inĩ onaho tondũ ĩrĩ haha Mũrĩma. Na no tũhoe atĩrĩrĩ ngavana witũ, waya ũcere ho, ũcere hau mũrure-inĩ wone ũrĩa pole ĩikarĩte, na no tũkene na tũcokie ngatho. Rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga, no njugire nĩ tũkenete, nĩ tuonete maendeleo maku, nĩ tuonete ũrũme waku. Kwa hĩndĩ ũraigire kama ni bani na tũrakena mũno. Koguo maũndũ maruha mangĩruha nginya gũkũ rĩ, renda gũkiuga mathũka. MC mangĩkĩa ũkĩruta renda ũkĩmena nĩ mega gwĩka atĩa. No rĩu tũnĩ ana mautĩte wĩra rĩ, akoiga maũndũ nĩ me na nĩkĩ akinyĩte kũndũ kũrĩkũ. Thengiũ Mheshimiwa witũ ngavana, no kinye hau na Ngai akũrathime na kuongerere matukũ, na tũkwĩra atĩ tũkĩrĩkĩrĩria ngavana ũrĩa mũndũ mũnini twakũrora wĩra no ũrute, na iria-inĩ rĩ na wĩra mũingĩ wa gwĩka atĩa. Na ti iria-inĩ tu, Nyerĩ rĩkĩ, koguo wĩ karibu rĩngĩ na rĩngĩ. Thengiũ mũno. Ũrĩa rũĩ Pastor Richard anĩrĩra ka. Your Excellency Governor, tafadhali ndenda gũkũhe ndũmĩrĩri ndatũmwo kuma Karatina nĩ arutani a ECD othe a Mathĩra East na West. Ũmũthĩ nĩo maracaina performance contract yao. Rĩu tondũ nĩngũthiĩte kũmarĩria ndamwĩra ndoka gũtũnga, manjĩra ngũrehere ngeithi na nduĩre mbere ya andũ nĩ makenete mũno nĩ kũmandĩka permanent and pensionable. Hũrĩrai ngavana makobi mega. Arutani othe a ECD a Nyĩrĩ, ngavana nĩ ekire atĩa? Nyamadaki. Rĩu ũmũthĩ makwandĩka performance contract ĩrĩa tũiyũragia. Anjĩra ndĩmũrehere ngeithi na nĩ makenete na ũrĩa ũkenda noguo makauga. Message is home. Gavana wetu ni mchapa kazi. No igwa kũrĩa guothe arahĩtũkĩra atigawa maũndũ mega. Asante sana. Kamijo Kirobert okana wari handũ-inĩ ha thuri. Mĩario mĩnini mũno ta kũikara mũno ũcokie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrakĩona magemete ũguo. Thank you very much. Ondoko nĩ njũĩ kwĩna heho kidogo ona ndĩna kahoma no nĩ ndamenya no tũkĩhota gũkĩarania. Our governor, our deputy governor na all protocols observed. Makwa nĩ ndaigua ta Mario nĩ Madam Mucho my colleague Madam Jane ni ahutia maundu mothe uria maragwitwo kuhana guku iria-inĩ na ngwĩciria tondũ bwana governor nĩ njũĩ nĩ wanyita macio tũtigũtira tũgĩcokera rĩngĩ. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩ bwana governor tũtiretigira tũgĩkwĩra ũikare ũrĩ thutha wa rĩgathi na ũrĩa waragia waria na ũrũme ithe tũtimũnyitĩrĩire ona tiga nĩ ũndũ rĩgathi arĩ wa gũkũ ndũgĩkwĩra mwaka ũcio ũngĩ wakorwo ũrĩ deputy wake
Rema reke ngwire gutie muthuri mwega ta muthuri wena kio na muthuri ukwaria uria kuri itio rwama tutigakinyage handu tutuika ndathi tukunia na tutamina ngutume acha bwana gavana tukenaga ria tukuonete inoro-ini tugakuona kameme-ini tukamenya twina muthuri ungiaria no nitugutuma na mweheshimiwa witu ri mwaririei ni ambambatirie kiro ni atige gutuguithia koguo tafadhali onoko ni MP witu apana MP witu ni aririo acokeke tutiendete gukorwo na bara thiini wa Mathira no mwana kabatha he is our best ona retire mwena wa county ona tamu ingi no tumuhe mwena ucio na problem no governor please you do the excellent. Thank you very much and God bless you.